Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Aini nĩ meyumĩria na njĩra nene kũrora Karagu mũraya ũrĩa ũkomete thibitarĩ wa Nairobi Hospital thutha wa kũnyitũkio nĩ mũrimũ ũkoretwo ũkĩmũtandĩka gwa kahinda. Na gĩtũmi kĩa aini na arata Karagu gũkorwo makĩguthũka thibitarĩ nĩ ũndũ wa mbica akorwo agĩkĩra on his social media pages. Mbica ironania Karagu mũhote mũno na makĩria arĩ thibitarĩ akiumwo nĩ maithori na akĩnyitĩrĩrwo nĩ arĩa makĩguthũkire gatene thibitarĩ ũcio wa Nairobi Hospital. Arĩa makorwo magĩkinya thibitarĩ nĩ hamwe na Nyambui Thagarene, Neri wa Mami hamwe na Honorable Thuo, na nĩ tuona mũndũ ta Nyambui Thagarene akiumwo nĩ maithori rĩrĩa ona ũrĩa Karagu arakĩrĩra. Rĩrĩa Nyambu akorwo agĩtandĩka mbica icio mwena wake nĩ akorwo akĩendithĩria Karagu mũraya kũhona kwa naihenya na akorwo akĩmwĩra atĩ sickness is not his portion. Na aini na arata Karagu nĩ makorwo magĩkĩyumĩria na njĩra nene, nginya fans a Karagu wa mũraya. Oroho Karagu nĩ akorirwo agĩikia ihoya kũrĩ arĩa othe marageria kũmwarĩria na njĩra ya thimũ, akamera atĩ at the moment ndangĩhota gũkorwo akĩoya thimũ yake. Arĩa angĩ makorwo magĩikia ihoya na mauga nĩ marahoya na Karagu mũraya na nĩ maramwendithĩria kũhona kwa naihenya, nĩ hamwe na Neri wa Mami ũrĩa wakorwo agĩtandĩka ndũmĩrĩri akiuga let's pray for my friend Karagu mũraya please, Ngai arakuonekanĩria handũ my brother, sickness is not your portion. Akorwo akiuga akomete thibitarĩ wa Nairobi Hospital na mwĩra Mr. Wonderful quick recovery. Na Regina Wanga nĩwe nĩ akorwo akĩandĩka akiuga Ngai aria kiugo kĩmwe na ndungata yaku nĩ kũhona na ndagũthaitha tu tondũ nĩ ũnjiguaga, get well soon. Kindly friends help me wish Karagu mũraya quick recovery. Na tũrathiĩ na mbere kũhoera Karagu mũraya kũhona kwa naihenya. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twa post video ĩgagũkinyĩra. Tũcemanie na wa next one.